Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Geithika ni ndrehoka twatirie thayo na watirie wega muthu ni mweri 19 that is Wednesday March 2025 matuko maratengera gutengera na ithuĩ tugakena muno makiria tari uguo ri imagine muthenya wa rucio wakorwo kuri World Oral Health Day uguo ni kuga atia ati ni hindira tukoragwo tukirora uhoro wigie ugima mwega witu mwega wa kanwa ona kana utheru wa kanwa na tukiuga uhoro wigie utheru wa kanwa turauga kuma rurimi kuma nginya iromo ni njukure tumatarikanaga gukinya iromo angi matarikanaga gukinya rurimi hita rege ginya guku guduramenya uri fatarite kurora utheru waku ucio ni gutrenda kurora muthenya wa umuthi na kairitu ke haha uguo gegutugeithio roriu na theme ya mwaka uyu iria turarora tukauga atire 2025 iria tuhetwo ni WHO that a happy mouth is a happy mind ate kanua gatheru ni kanua gakenu. Karibu sana. Asante sana. Thengio ni guka ringi ona mwaka muthiru twari haha na ihinda tariri niguo na nigikeno muno. Yes. Karibu itekera gutugeithio twire marito maku mothe na nigetha hita ringi tukiamukire mwiroreri witu. Asante. We mwega mwiroreri wa Inooro TV hamwe ritwa njitagwo ndagitari wa Ngeci na ndina gikeno muno ni gukorwo ndina inyu muthenya wa umuthi na ngoragwo ndugamiriire ugima mwega wa kanwa thini wa Kiambu County. Yes. Kiambu County. Yes. Na ni mukoretwo mugithie macinani uguo nigetha murore andu mahana atia na kukanua magego. Ni tukoretwo na thirikari ya Kimani His Excellency wa Matangi ni twina jukumu nene muno ya ku make sure ati ugima mwega wa kanwa ni wakinyirira mwananchi. Tareu next month tugakorwo tukilaunch Thika Level 5 a renovated dental clinic courtesy ya His Excellency wa Matangi and also Mount Kenya University. Twariki haha umwire arehe sheki tondu arehe na bia ni sector ke ugima mwega wa mwiri na besha koguo ru twariki hani tugutuma na invoice nigetha akiuke agatukue tumutware na tondu no amugira ru no ka invoice egwikate ni tone mishara otherwise uhoro wa matuku. Yes, ni kwega muno. Utwiraga ati twaria cia kanwa tukaria na smile. Yes, na tugakena na ni tondu njugaga atiriri tariu werora thini wa gicicio wonaga wonaga uthi waku no kona kanwa reke ngikwira boy you are very beautiful na twakona no ndute kagego kau kamwe uguo you will be very sad about how guko kwina ngurani nene muno muno na koguo ni wega muno tumenyerere ugima witu mwega wa kanwa tondu it actually affects uria twiciragia uhoro wa uria tuhana as a person. Yes. Ni ona ndrenda wambe unjire atiriri tene ru ndi mwana ndendete gutuika ndagitari muno na ni ndaroraga ngona no nduike dentist no tete ni dentist wamenyaga ni nako ni tondu wa kuigua makigano kuria ru ndrenda wambe unjire atiriri nigetha tuike dentist uguo muthiri ni thabari yaku yahanaga ate ni kigia ku excite gutuika dentist na timutangathita wa boy tatuhe hanini uhoro wa thabari yaku. Actually ni primary ni ndenda gutuika nurse ndenda gutuika nurse na ndakoragwo ndina kwenda gukorwo ngiteithia mundu na ngona uhoro ucio ni mwega na ndakura ningi high school ngenda gutuika engineer no twarikia ni ndaiguire ndina push ya gutuika ndagitari no ni ndetigirite muno guthie mochari to nderagwo wathi watuika ndagitari uri trainagira mochari na ni ndakorwo ndina guoya munene muno rimurata wakwa akinjira atiri do train magego no gutuika ndagitari uriroraga kanwa na nduguthie nduguthie mochari iyo lab tondu tugithomagira thini wa lab na reke ngikwire shoko ndamakire tondu ndathie the first 2 years ndekorire ndira train ta ndagitari na koguo na ngacokia ngatho honestly speaking ngiuga no horo wa mangeciria ati Ngai ni akoragwo amenyete horo wa muturire waku uria kwiragwo kuma riria windaya ya mamu wanyu mubango waku thiini wa Jeremiah ni Jeremiah shikana ati ndakuwi nginya kuma windaya maitugu yes na ngakenera muno ni kuhe opportunity ya gukorwo ngirigita tondu reke ngikwire ukaga ukona mundu
murwaru araturwo ni igego woka wa murigita agakwira ndagitari ni ngomire wega. It is so fulfilling. It is very ni gukoragwo ugikorwo wina gikeno kinene muno ukiona mundu ninge mundu ungi magego make ni magundu wa muthondeka ukona ni akena akwa nginya ni mwana ukona ni acenjirie nginya uri ara interact na ciana ici ingi. Yes, tondu ni agia na confidence. Ni agia na confidence. Good. Na ni wega twire mwiroreri ithuĩ ni tuthiaga mbere ya ndarama na ni twendaga gukurorera maundu mbere. Taru muthenya wa rucio 20th of March niguo gugakorwo kuri World Oral Health Day. No ithuĩ twamenya atirire githitiro ucio ndureke tukio muthe nigetha tukwirethere horo uyu wega tondu koragwo uri 20th of March ya oro hindi imwe cia kinya mweri 20. No na ithuĩ twaurora ki muthenya wa umuthi koguo ririkania ati rucio gugikio guo ukaririkania mundu umwire a happy mouth is a happy mind. Good. Riu koguo ni tugakorwo ati ukimenya ati ti uhoro uyu ni wa muthenya wa rucio no na ithuĩ tukwenda kurora muthenya wa umuthi. Na ruhita ringi no turore atiriri maundu maingi taru no akorwo wa gwita example ya andu acio magiturwo ni igego ni tondu turiku tungikana concerns riku arwaru magukoraga nacio hindi ire maroka kuri we thibitari. Mostly muno andu mokaga kwi ndagitari wa magego riria mena ruo. Na reke ngikwire hena undu turenda tucenjie tondu andu aingi mokaga kwi ndagitari makauga ndiathi kwi ndagitari wa kuruta magego. Na riu ri hem andu mokana mostly mokana magukana ruo he mundu ungi uguka tondu ni aranunga kanua hena mundu ungi uguka tondu magego make ni marainaina na macio na sensitivity macio ni maundu maria very many commons maundu maria tuonaga muno na ndauga ni uhoro wa ruo rwa magego ri mostly ni gugukorwo tondu mundu ena kalima tondu ena kalima kura gwetagwo irima thiini wa igego. Na riu uria turauga ni atiriri thie kwi ndagitari tene ndugeterere nginya riria urithie kwi ndagitari tondu andu aingi ni metigirite nginya ndagitari ya magego na nie ndihana ta ndi mundu muru kweli no ni tondu riria muroka riria magego menjekire wina ruo koguo riria uroka kwi ndagitari wa ngeciri uraimwo azocietaga hindi ciothe na ruo koguo andu ni wega moke tene. Yes. Haya, thaici ni tura understand twi thiini wa revolution na especially ginya revolution iria twine otha ici ri ginya tuna telemedicine ati ginya thaici ugo tari ugo ginya ona teno no telemedicine by the way tondu taru tene ukoraga toria ha tukoragwo ithari mweri mwiroreri arihaga mbeca nyingi na consultation nigetha kuria ndagitari kiuria no ru inoro TV ri giuka na media services kimhuthiria ira kugira tabarire eno ati tumurihagira thibitari hakuhi nake ndarabatara kuriha mbeca iyo ni evolution and also revolution twara gucita guki innovation invention niyo ya kwambia no innovation ya gutwarithia advancement taishi ni ciukite thiini wa urigiti wa magego technology ciguka mugacenjure murigitaga magego kuma hau kabere na igatuma nginya maundu wira-ini witu mahuthe muno tariu hena kindu kiretwo artificial intelligence thiini wa dentistry ri ni turatumira ni uhoro wegie kurora mirimu ya kanwa ingithie kwanjiria kuga uhoro artificial intelligence in dentistry ucio ni uri njita muthenya umwe nigetha njuke twaria uhoro ucio tariu kwina nginya laser surgery tene ri andu aria makorwo mena thina wa gum twamatinagia na twekaga ati kuthondeka gum iyo na kanyui no thuku ici kwina laser tene ri twatumagira tunyamu tungi tariu mundu uria urenda gwika root canal nijui andu aingi ni moe mathia makauga ndenda gwika root canal treatment tene twahuthagira tunyamu twari twa files twari maundu maingi muno na twakwiraga uka nginya ringi maita mana he igego riu rimwe no tha ici twina maundu maingi mareto endomotors ati uguka root canal ri ngakwira ikara haha within 1 hour ni turikitie koguo o ure maundu marathi magicenjagia na technology ri onayo technology ni tumikite ata tukwimihubeirie thiini wa dentistry na igatuhuthiria wira na tugakorwo riu tukihe andu aitu very world class services. Yes. Okay. Na taru thaici uguo ri turore muingi witu na thaici ni urona especially challenge ri tukoretwo ya gukorwo turamuvire kuma kuri NHIF turoka kuri SHA undu tutari turaithirania fiu no taguo hitarege bado kwina challenges nyingi tondu ni hindi andu marambiria kwiruguria haya kumbe ni gukoragwo na mathina ma mwiri ta kana hitarege maundu ta macio no na nigeri kumana na experience ya kuhanga cino nyende turi atiriri ni mathina mariku maingi muno
makanwa na challenges ziri kukoretwo kiona shira face muingi witu muthenya umuthi. Wambere I think ni thengiũ muno kwĩ Royal Media Services ni gukorwo muhetega platform gaka nigetha tuthi tuthomithie andu tondu kiundu kiria kinene ngwiciria andu marathinika nakio ni kwaga information na nginya muthungu augire information is power ati wakorwo ukimenya maundu ri ni makwa maguteithia na njira njega riu ri sorry it's okay. Riu ri ni andu aingi for example ingiuga to examples to nini tu tariu he arwaru njuka ngamera atiriri kana gaka ni wakarehe kena miaka igana 3 kanena ni ugathambagia magego mundu akauga ndoe ati mwana ni agio ni gwika atia na okamuria atiriri na kana gaka ri ni ugathambagia mwiri tondu uria mwiri wako uragia gikori ona magego karia ri no ugo maragia giko koguo kana nginya karu kenge tugathambie kana ni kagio ni guthambio nginya matari maramera ri kagio ni koyo gitambaya nigetha wanjirie ku introduce ugakahura rurimi arafu ningi athi agia na kagego githe gatironga kana kagego ni karagia giko kagio ni koyo woe gitambaya no kahure ugakahura ningi gakinya tawani akena tumageo special tumakaburu guraga toothbrush hena toothbrush ya 0 to 2 years ikiraga toothpaste na niga toothpaste kena fluoride ga 0 to 2 years yani dawa ya magego ugekira kani taka mucere uguo ugagakuha yagikorwo ti thuthe tukuona dawa ya magego tondu haha twendeka kurora mundu wa kirathi gio yes riu muhindi wako ndu kuhotari oyaga toothbrush kau ugakuhe kana kau ga toothbrush tondu waga gukuha boiri thina ni atiriri kana gaka ni gakugia na mathina na no koriuka ni gaturiro magego maya ni maumire na magego ma kana ri ni mega tondu kana ni karenda kuria wega na magego macio ma mwana ri ni manyitagirira space ya maya ma mundu mugima koguo ni wega wiki atia uthambie mwana magego the other thing is twagiriiro ni ku make sure ati uria we uramenyera magego maku ni uthambie maita macio meri muthenya na kwi andu maugaga ati twathomithirio ni mwarimu ati I wake up in the morning ngokira kiroko ngakuha magego nganywa cai kana ngaria breakfast no wagiro ni kuria breakfast arafu nigetha uthambie magego kwi mundu ugaga ni ndokira nyamba gukuha magego makwa itekite undu no wagiro ni kuria nigetha ukuhe mage na niguo tukiraga twina kihera kiuru tondu riu wagiro ni kwamborie nigetha ukuhe mage nginya kihera kira tukirianirio na ka breakfast tondu weko uguo nitakuga atiriri nyumba yaku ri uthie agiko hena repairs ri wambe umithambie ucoke uingire na magambuti gutindi uguo na ngwiciria wagiro ni gwika atiriri uingire uthondeke kuragio ni guthondeka ucoke riu wike atia uhure tondu riu akawoni waria ngima kiroko utindare ngima nginya hwaini no wagiro ni kuria arafu wike atia ubrush magego twa brush magego ri ni twagiro ni hwaini ri oyaga dental floss kaka nika woya riu ugo tugiuka niko tugukorwo tugikuonia mwiroreri riu reke njuge challenges tumahe challenges na nituguka ndenda tuwe breakiro hanini good wangeshida kwira turetha mishara na twethe kindu giothe riu nicio turenda gwetha mbeca riu na tugukorwo riu ona twacokereria kahinda gatari kuraya nigetha turore challenges cingi na hitare ngira tungimenyera magego nigetha wacoka kumira mbere ya andu kamakiria ni uria kanua gaku na magego maku me matheru turacokereria ro riu ndugathi haraya Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni araririkania ahũri biacara othe a kaunti ya Kiambu ati marehe marĩhi mao ma single business permit ma mwaka ũyũ no ũrehe kũgerera bengi ya kaunti ona kana kũgerera M-Pesa paybill number 416-2022 ukihũthĩra invoice number yaku ta account number. Mbeca icio nĩ ikũhũthĩka gũtwarithia na mbere waki wa tabarĩra ngũrani ta cukuru 247 cia ICD, makĩria ma thibitarĩ 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegũ cia kũhanda na tabarĩra ingĩ nyingĩ. Governor Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Matu town mwaragia nere twafika na leo twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke kaithano tu kuma Matu town na wale cash ne 200 ma 80 wale hana installment ne 300 ma 30 uraigira deposit ya 50 kara ukariha na mwaka. Wira witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Thie igomano ciegie githomo, seminars na gucemania na aria mwathomaga nao niguo menyane na aria mohigiriire makiria thiini wa industry nigetha uhingure mirango ya mieke mieru. Join our May 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on Aviator Shabiki.com. Shabiki nimekuwa nikiona kwa mtandao, kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. Nilikuwa nacheza na 50-50. Order ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nika cash out ya kwanza. Nikawa nimerudisha kiasi ile nilikuwa nimepoteza. Jirani alikuwa anabisha mlango. Mimi kutoka kuangalia jirani kurudi napata order imekimbia imefika mpaka 1000. Hapo ndio nilikashia out. Baadaye ndio Shabiki wakanipigia simu wakashaya mimi ndio mshindi wao, but sikuwa nimeamini. Wakati walinitembelea ndio niliamini Shabiki kumbe ni real na nilifurahi tu sana. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nitwacokereria na turacokereria wega twina Dr. Wangeshi ni dentist kana hi taringi ni kuga ni murigitani wa magego na umathinjaga mundu ena thina ro wothe wa magego. Haya na uririkane twina uhoro wigie kurora World Oral Health Day muthenya wa rucio 28th of March no na ithwe tuga umuthi tuguge weru tene tuoka tumatue maya mari matutu makeruhire mbere na nikio twamarora muthenya umuthi mweri 19 March 2025 na ningi theme ya muthenya kana theme ya mwaka wa 2025 turauga atiriri uhoro wigie utheru wa kanwa. A happy mouth is a happy mind. Ate kanwa gatheru gakarehe nginya meciria ke mega na makenu. So tugithie na mbere tukoragiriria harehe challenges. So hena mathina mwananchi ageragira na one of them ni ati dentist kana rigitani ya kanwa ndagitari ya magego ni anini muno thiini wa bururi. Right now ugithie he KMPDC ukona ndagitari ya magego specialists othe ni 1,400. Only? Yes, only. Yes. To serve population ya 57 million and above, almost 58. Yes. Koguo kona ni ndagitari anini na tha icire kwina university icio igire cira trained dentist kwina University of Nairobi na kwina Moi University. Only? Yes, only two universities. Na koguo ri ni wega thirikari ingirora nigetha at least tukorwo twina mandagitari ya magego marore nginya uria mundu uria wi mashinani tutware ugima mwega wa kanwa nginya ku mashinani. The other thing is undu uria ungi ni atiriri ni wega mathirikari ma county ma make sure ni roreria mbeca thiini wa ugima mwega wa kanwa nigetha at least level 4 hospitals cikorwo cina mandagitari na ikorwo ike offer services iria ingiteithia mwananchi tondu urona ni thibitari nini muno thiini wa bururi ingihota gwika for example root canal filling
ingihota gwika na root canal treatment na ginya fillings. Na the other thing is ni wega ginya horo uyu wa insurance ya universal health coverage gukorwo kwina dental package nigetha ginya mwananchi akorwo agiteithika. Yes. Haya na ruhita ringi tungirora atiriri ni mutwiraga ati taru wona he kairitu ndaigwa acokeria kiuriro guku studio ati ugima mwega waku wa kanwa ugikorwo i muthuku no wikuruke ginya na guku kugikorage mwiri ungi ni urathuka. So overall health itu kana ugima mwega witu yungi na ugima mwega wa kanwa urokira hana ungihutania atia ati gukinya ni uratuthukirio. Yes, ni wega muno ugo tugaga ati twi madagitari uke tukurore o mwaka maita meri twakurora ri tugaga ati kanwa gaku ni dirisha tariu hena maundu ungiuka he mundu ingithie kuona thiini wa kliniki na ngaigua kamuhera gake ri ngamwira we na ngawina murimu wake wa cukari na wina murimu wa higo na ndoi koguo tugaga ati kanwa ni dirisha yake ya mwiri na ningire he maundu mangikora tariu mundu ina murimu wa cukari ri kini giake ni gikorwo gigithuka narua na njira nene koguo nitugaga hena relationship ya kanwa na mwiri ungi he mundu unyuaga dawa cia pressure na mundu ucio unyuaga dawa cia pressure ri kwe mundu ungiuka ginya wimbite kini giake na njira nene muno ginya wage kuona kwe andu maimba kini ginya ukona magego nduramona na ni undu wa ginya cia dawa icio cia pressure iria aranywa koguo na njira nene kanwa ni dirisha ya mwiri na he maundu mangikorwo me mwiri waku tukamona through woka na tukamona. Yes. Okay. Ni ndaririka no guthiaga hari uguo ka floss twikana niko kana hitare gine nikage ni gutuona gina no gutuonia no ruhitare gitukirora theme ya mwaka uyu ria turirwa atiriri ati happy mouth is a happy mind ati kanwa you know a happy mouth kanwa gakenu na gatheru ona meciria magakinora uguo ru no tukiuria atiriri uguo ni takuga ate kuri we ta dentist and also hitare ginya kuri community level uguo ni takuga atiriri twamenyerera kanwa gaitu ri ona ugima mwitu mwega wa meciria ni ugukoroho. For example kwina ciana kwina mundu ungikorwo wina dental fluorosis uguo tugaga kugaca magego na ndirakwira ginya nie he mwana nyonete mwana ucio ona ndaragia na ndenda ginya ona aciari ake makauga especially teenage haha makinya kugimara mwana ucio ona ndenda ginya kwariria andu kirathi ndenda kuria ciura na ni tondu aerora gicicio-ini ri ndarenda mundu uri arona hena mundu ungi wina magego make mahingicanu ma uria tugaga humi arora ri agakorwo akimena na njira nene muno tondu ngwirire atiriri umuthi ni ndekira nguo ino rucio ni ngekire ngi no mwiri wakwa wiho kanwa kau gakwa warora ri wanyona ri ni ukuona ni ukuona kanwa koguo ugima mwega wa kanwa ri ni affectaga meciria maitu na njira nene he mundu ungi agukorwa akinunga kanwa mundu ucio ri ndakenda ginya ona kanitha ndaguthie tondu areciria atiriri ni ndireka atia ni ndirathumbura andu aya angi reke ngikwire kaundu mundu aruta magego na maya mathutha ri uthio ni ucokaga na thiini na wacoka na thiini ri ni ongekagirira miaka na ongerera miaka ri ginya warora gicicio-ini ni ukwenda mundu ucio rona ukona ni ukurire gukira miaka yaku ukurire. The other thing is wakorwo nduri na magego mega ni ukuhota kuria nyama ni ukuhota kuria koguo na ugima mwega uyu waku general health ri nduko wina mugima mwega wa mwiri tondu na kuria ri ndurahota kuria wega na koguo ri ni ugima mwega wa kanwa ri ni ura affect meciria maku na njira nene ona hari wendaga gutuika nurse barabara yaku yari oro ino you're very passionate ona ukiaria horo wa magego yani withiini waku feel so ni turore hitari ingi uria tugaga misconceptions kana maybe andu makoragwo mena cio horo wigimaine na utheru wa kanwa na niki hitari ingi ungienda kweheria kana kuonia andu giki tugaga audio giki nakio twiciragia ni uno ni ungi ni ngwamba kwanjiriria o haria mutumia enada o haria mutumia kuite haria turanjiriria muturire haria turanjiriria uhai hede mutumia enada ri hena atumia ingi muno maugaga atiriri igio riri ni ria wairimu riri ni a Njoroge ni ndarutire riri ngigia Njoroge ngigia Kamau
na reke njuge umuthi na ndore kamera wega ngwire mwana enda ndanyonyaga calcium thiini wa magego wikaga atiriri riria we ukuite ndari kwi mutumia utahikaga muno kwi mutumia ungi endaga kunywa soda ungi endaga kamuthigwiti ungi ndakaga tropical thiini wa muhuko wake na angikorwo hindi iria auhaga ndari ni ari na kalima kanini ri kalima riu gaka mieri ino kenda ri gaguthie gathegete na nginya no eke atia no aruto iyo ni misconception imwe na twagirwo ni kuga atiriri especially mutumia agikorwo ni urahoya Ngai aguteithie ugi na mwana thi kwi ndagitari wa magego agikorwo hena kagego gekite atia karanje nginya irima gathingo. The other thing ni undu uria ngugite hau kabere uhoro wigie ki mwana gukuha magego ni wega tukuhe ki ciana citu magego. The other thing ni uhoro wigie dental fluorosis kwina dental fluorosis reke njire mwiroreri dental fluorosis ri ni murimu uyu ukoragwo magego ri makagaca tene twaugaga wi Naikuru na Naivasha no tha ici we Nairobi na njira nene muno na ni undu wa gutumira ki mai ma borehole kwina andu meciragia atiriri angikorwo mai makwa matiraca macumbiri macio ni mega ma kunywa angikorwo ni uranywa mai ma borehole thima mai macio nigetha urore fluoride yaku ihana atia. The other thing is fluorosis ri to mai maria turanywa tondu he mundu njiraga atiriri hihi nie tumai twakunywa nie ni kugura nguraga no mai maria uraruga na mucai ri no uraruga na moirio ri uratumira mariku macio ma borehole na reke ngikwire fluoride ni salt koguo na riria wacamukia cai ri riu na ni hindi ka fluoride kau ga gukorwo ke mata riu kunywa ka fluoride ka dose kamata maka concentrated koguo ni wega tumenyerere na njira nene uria mai maria turanywa thiini ya micii itu na tuuga atiriri mwana ucio riria akugia dental fluorosis ri ona hakiri ciake ni akwanjiria kwimena no ni ona ndagiriire koguo ni wega especially mwana from 0 to 8 years mai macio no ma affect ke magego make to hindi magego maraform koguo nitumenyere mai maria turanywa na mai maria turaruga namo niguo taru he handu agweta hega muno makiria ati tha ici uguo twina dentist ngiri imwe na magana mana aria qualified thiini wa bururi wa Kenya ili hali population ituguciria riria njiriga kurura turari andu 57 million na ngiri magana mana ma 75 almost close to 57.5 let's close it to twaragone mwarimu close to the nearest figure turi andu 58 million so ru andu ani anini muno na wagweta point imwe angikorwo hitarege ni tukwenda guteithania thiini wa ngima mwega wa mwiri wa kanwa ni tuthomithie marigitari angi na matuike encourage gutuika dentist so taru policies igi na policy makers aria angi makoragwo nginya thiini wa horo wigie mawatho ma guthondeka ugima mwega wa mwiri na ugima mwega wa kanwa ni atia hitarege policies ici cingihota ku improve nigetha citungatire muingi no horo wigie maini na dental care taru ri ni horo wina keha muno kumenya ati kwina madagitari more than 400 magego matari na mawira oria turauga atiriri mwananchi ni aragiika muno na ndari na mundu wa kumurora kanwa omwena uyu ngiri kwina madagitari matari na mawira koguo ningiuria especially thirikari cia county cirore oria ingika atia ingi absorb madagitari maya tondu nituona na mana tugaga a healthy population is a wealthy population na angikorwo nduri na ndurenda kana ndurakenera we at a personal level ni kuona ni uremena tutingihota gukorwo twina a wealthy population a healthy and a wealthy population reke tuthi hari kanyamu kau kuetu turene gato ona indo icio ciothe kuete thiini wa metha itu nigetha tucirore na nigetha tumenye cireka te mwiroreri ndagitari agithie hari cio etikira gutengera thiini wa SMS ya 22488 rondu mweno na nginya thiini wa uria ndagitari Instagram Twitter rondu mweno na nginya ugithie kuri no thikucire tu X na Instagram na Facebook othe ni gutukora nginya page ino ro TV so tuma hari kau ni gatukunyitete ga pink gaka ga pink ri ni ka dental floss tugire atiriri ka dental floss ri ni karanjirigite kuga no muthi ndauga ndingigatiga tondu ni karurigi kara ndakwirire muthenya ucio ngi riu ri haha ri
ugithambia magego tugire uthambie maita macio meri o muthenya na touga ndugathambie utari uthambie yani warikia kuria kiroko na hwaini ti kwambiriria guthambia wambe urie ucoke nigetha ukinye magego touga atiriri ni uku brush magego mwena uyu uratanuka irio ni uku brush magego mwena uyu ureka atia urakinya wina makai na ni uku brush magego mwena uyu wana thiini na ni uku brush magego rurimi rwaku no hari utana brush ri ni gatagati wake gatagati wa magego waga ku brush magego brush ndikuhota kuingira gatagati wa magego na nikio tukugaga atiriri o haha ureciria uhoro wa rucio wambuye ukauga rucio ndi Inoro TV ngeka atia ri hwaini ri wambe weka rurigi utanakuha magego wambe weka rurigi uguo niguo tukoyaga uguo tugagatinia kena kanyoi gako nigetagwo ka dental floss no ukone thiini wa supermarket na nginya chemist ingi ukoha uguo woho uguo ri ugwika atia uguthii wikira gatagati wa magego mothe oho hatouga uhurukite ni karahota kuingira kuria toothpick itarakinya na toothpick ti njega ti njega na kanyamu gaka ri akorwo ndugatumirite mbere ri no wone toraura na waura ndukamake tondu kwi andu angi mauga kanyamu kau ni gakura tondu no ure hanini no wagakura waga guthambia magego gatagati ri uri ogwika ri ugikorwo wina turima nona haha uguo haha hatikire na igego riu igego riri ni riakwa riaturanitio riu haha ri hatire na igego ringi riu haha niho wanjagiriria gwika atia kwanjiria kwenjeka karima na kiria giki nikio twitaga enamel ndimacoki biology class kana science enamel ri ni ndeiguaga ruo na nikio nginya uriaga ice cream eko magego maku ni mega ri uria nginya ice cream neno nayo ni dentin no anyita koguo waria kage wage ha gatagati ri ugwika atia ukwanjiria kwenjeka magego na riria ringi ri ukiruma ri ukaigua gero ria kuria havuka ku igego ria rienjeke riu ugia na kirima kinene koguo karurigi gaka ri ni around 30 meters uguikara nako nginya gakunogie tumira na ni kindu 200 to 500 tugiuka guthie break ndagitari riri ngwirire especially na ihinda riri ria mundu ucio raugire nturamwita maritwa maingi tufesha ni tuhatiriria andu aingi na koguo mundu ni ekwaga ka dental floss kau twariema egicagi kanona nginya Nairobi tukuhuthira karurigi kariku no twe rurigi rwagakania ikongo no kuria koguo ri ndagitari gutucokeria kiuria kiu ona twacoka kahinda gatari kuraya kiuria kingi nakio kigimainie no horo igi magego itikire gutumoro riu ni gigutukinyira ndugathie haraya twambe twamukire matemo ma mohoro. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com introduce Ligi Kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mareto kuhaririirie Inoro hwaini. The Ministry of Foreign Affairs and in particular my PS has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success. Thirikari kuga no irathi na mbere na kwarania na bururi wa Vietnam konokia nduto na gutuika no haritu.
utongoria wa matura kiharo kurutirwo mukana wa gwikinya igongona ria Ndindinyoro thikũ ĩmwe tu thutha wake kwĩiturura. Nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure. Thirikari gũkanja marĩhi ma ibandĩ gũteithĩrĩria Akenya kũgĩa na ibandĩ hatarĩ mĩhĩnga. Na ekina ekovanĩria na kũmundia mwaki kanitha ũmwe Kandara thutha wa kwaga kĩndũ mangĩiya. Kwegera mahoya ma shosho tarugambirwa thimu yaku hihinya *812*789#. Tamenya ino ti nugu ni muthuri uyu watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangi mothe ri ni hotaga gwika kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha nduri hindi ugitinde ugiteithio muthenya mundu ena kaundu agika ni agerie gwika ni atige kuhoya angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene ndurakimwona agithie wira ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro nindariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu niona nie mwanyo ingikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu ni gwikora ekoraga etikie wathe tikwiremwo njitagwo Simon Kibe. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. nitwacokereria twi gicunjini gia gatatu kiuria giaku ni ndirakiona wangicinerio kuoneka rigi uke tucokie ciuria nyingi to taru nginya he muthuri ndona haha uramaka tondu kana gake kena meke 5 na gatiri kamera magego Njeri wa Embu aranjira ati ni aremetwo ni uria ngira muthuri wake akuhage magego tondu aranjira nginya ndangihota kumuhega kiss ni uria magego manungire riu githe ndona ne kubatara kurorwo na kiuria kiu kio horo igikununga magego ndakiona ningi muno makiria na uhoro wingi magego thithi ndirageria kurora yani gucigana kirathi ciuria uria ndirona cihana na ni nyingi muno makiria twina cio inde mbere uguo hari undu gutuonagia yes nito gwiciria nitwaririe na twaugwo horo wa igego gwika atia kwenjeka na gwiciria tuga atiriri aiko mwiroreri ni akuriganirwo ni undu o wothe ni aririkane atiriri wagio ni guthambia magego maita meri muthenya warikia kuria nanyita na undu ungi ni atiriri wa brush ri ona to nginya urins we kamure kanua to nginya tondu fluoride ri ona ko ndauga atiriri fluoride ni itumaga ukorwo na dental fluorosis no fluoride iguru wa magego ni itumaga magego maku meke atia magie na hinya koguo tuga ubrush maita ukuhe magego maita meri muthenya no kuhe tuga kiroko na hwaini na tuga ukuhe at least 2 minutes na tuga atiriri ndukarinske na ndukakamure kanua gaku na tuga atiriri ona ndagitari waku at least maita meri hemwaka thie woneke ni ndagitari akwire atiriri agiko hena igego rina karimari no weke atia
no athinge tene ni tene tondu wathi wina ruo iyo rikaga atiri ni gukorwo ri na goro na ningi ona procedure yo ri ni gukorwo ikurituheire onawe wita murwaru koguo ni kaba wiki atia uthie kwi ndagitari tene. Yes. Good. Hey, tuina na nyaniriro rio haha kana ku brush magego na cumbi ni wega. Agiko mundu ni akwaga ri tondu ndiramenya nginya uria gukihana. Agiko mundu ni akwaga ki nginya toothbrush ri tugaga atiriri ni wega woe onako ni mukinyi ucio wa tugata muthithinda woe ki atia ukinye ndukauge ati nie ndingihota ndire no ndu wa gwika ndikare no kuria ndiririaga na magego maya ndirikuhaga aca agiko ndukuhota nginya ku afford toothbrush na toothpaste oya mukinyi ucio ugeka atia ugakinya no ungiko ni ukuhota no korwo wina uwezo ni wega wiki atia ugure toothbrush na toothpaste na ugure toothpaste ina fluoride totuga fluoride iguru wa igego ri ni njega uru niyo fluoride yo tureka atia turameria na taru hitaringi wangicio ri ni maundu mariko ungiona hitaringi mega taru uguo ona korwo no matatu tu tungikaga oro muthenya na nigetha hitaringi twote guthii na mbere na kumenyerera utheru mwega wa kanwa. Yes, uguo niko tauga tukariganirwo ni ku brush magego maita meri muthenya wa brush ri ona ndugatinde ugikamura no utwe toothbrush no wikamure rurimi na wiki atia no thie njira ciaku ndugatinde ugikamura kanwa gaku no gikuha magego ri ndugagikihe muno ukihe wena ukuhe magego wena ki umenyereire tiatire unigetha tondu ni twathomithania uhoro wa magego ri riu ona mundu kilomita imwe ri ni akuigua gikuha ukuhe magego maku na njira ya kumenyerera tondu actually ungikuha muno magego ni wenjaga na toothbrush. Yes, Nweja magego na toothbrush. Nikio andu momaga thakame magikuha. Ni wega kuma thakame hindi urakuha magego. Ndwagio ni kuma thakame ugikuha magego. Wakorwo ni urauma thakame ri wagio ni kumenya ati iyo ni indication kana ni gukuonia mwiri urakuonia atiriri maundu ti mega uthii kwi ndagitari. Na haha ndina ka model na ka model gaka ri giki ni kini giki gitune ni kini na riu ri he andu ungiona wina kanyamu kahana ta yellowish uguo kage waka ni kauma na gekwi ndagitari ni karwarire haha agiko wina ki kanyamu ta gaka ka yellowish cream iyo ni tumaga nginya magego maku meke ata kana ringi ni ona kanyamu kairo thi wa magego maku iyo ni indication ati magego maku ti mega hena giko ona ngikuha na brush iriku no nginya uthi kwi ndagitari nigetha ndagitari akurute giko kiu kogu ungiona ati ni ura bleed magego ni kuonania ati wina thina na ni Ministry of Health ni ekire Kenya National Oral Health Survey in 2015 na maundu maria monie ni makumakania tondu monanirie 98% ati andu 98 heigana mena thina wa kini koguo ri 98% eu ndirakenda kuga atiriri ati haha twina timu yaku ri andu aingi haha mena thina wa kini koguo ni wega mundu athie agikorwo ni urona wina bleeding gums ni wega uthie ukone he handu ratinda ugitucokera muno kugura toothbrush njega utwire ni riku na ugura twira ati dawa ya magego ina fluoride ni riku yo tungimenya atia ni kuga ati tugithie kugura haria thiini wa duka ukamba guthoma na ni kiwango kiriku kia fluoride tondu kwenda ningi mundu oyaga handu he kwagiria magego ri igaguthukia how twanjia na toothbrush ri oya toothbrush tiani ndagitari akwirire woe ringi weko surgery woe ka toothbrush soft ideally kana uria kwagirire ni ati ugithie kurora toothbrush etha toothbrush yandikitwo medium iyo ni guteithia most toothbrush nyingi ciandikitwo medium iyo niyo yagirire he mundu tondu ti nyumu muno ati ni guthukia igego na kana kini giaku na ni nyumu ati wega atiriri ni kuruta giko tondu ningi gatwikaga soft muno ri gatigwika atia gatikuruta giko he toothpaste jugi atiriri he ciana ri agiko ni mwana ririkana haria kabere tugire nginya mwana munini agio ni gukoe na toothpaste na toothpaste mwana munini ndakatumire
ya mundu mugima tondu hena fluoride different mwana angiheo toothpaste ena fluoride na iguru ona ne gutumage na dental fluorosis koguo agiko 0 to 2 hena toothpaste market ciandikitwo 0 to 2 hena 2 to 5 6 to 7 na touga he mwana ri tumiraga toothpaste ke kanini muno niguo haya na teru hi tandiki kuri andu me magego medithi muno na ndona ciuri icio cia uhoro igithi magego muno cie nyingi muno makiria ungimutara ate oro gituririkanagia tubatarite guka kuona dentist mahinda maigana koguo mundu agiro ni guko ungigwa ni uraigwa thithi magego tari waria taka ice cream uguo ni uraigwa thithi kana kindu kihiu kaigwa wina thithi ri ni kuonania wa mbere hena thina iramaanisha atiriri kini giki giaku ri iramaanisha maundu maingi undu mwe ni atiriri kini giki giaku ri ni kiurire igego na gikurire igego ni undu wake wa mbere ringi wina ki wina giko giki undu wa keri ni kuonania ati ringi wahota gukorwo nginya wina irima ritana jiria gutwika ati ni rigukuria ri ugakorwo ni urajiria kuigwa thithi kwina toothpaste she in the market na toothpaste icio ri no apply nigetha utige kuigwa sensitivity but ideally wagiro ni guthi kwi ndagitari wa magego na touga wagiro ni guthi at least maita mere thini wa mwaka ona wariganirwo ri ugaga thini wa birthday yaku uri urenda gwi treat uthi ukone ndagitari wa magego ona utakuigwa ruo koguo uthi kwi ndagitari akwire atiriri either ni gutumira toothpaste kana kwire wina irima tuthinge kana kwire uria gukwira nigetha at least ukorwo giteithika niguo na nitwerwa ati theme ya mwaka uyu ni a happy mouth yes is a happy mind na ruwi WHO matwirite uguo ri hitaringi ni ati tukwira andu itu wa muingi na thikirire itu erori itu tumere mathie thibitari hakuhi nao mathie makarorwo magego na nigetha maikare me sawa yes ni mundu smart hack undu iguaga you can no hata go conquer the world kadro amenya he nginya tukuwe kirago kamenya he kundu guhitukira ngetha andu manyone na ithe turenda andu makorwo maretha kana mena magego smart makenete na touga ati guo ni ucenjagia no uthi waku ri nducenjagio muthenya koguo no nginya tumenyerere kanwa gaitu ingiuga atiriri a happy mouth is a happy mind mwiroreri ndagukaribithia take care umenyerere kanwa gaku na njuge atiriri guthondeka magego kana kurigita mathina ma kanwa ni gorogoro muno koguo ri mirimu mingi ya kanwa ri ni 100% no ikorwo igikata igi prevent ni wikata wa bui ni hotote kugiririka koguo ri rora magego maku na njira iria yagiriire nigetha ukorwo wi mundu wina gikeno ukiuma ri ukiuma thiini wa nyumba yaku ukauga atiriri I can conquer the world tondu wi mundu mukenu na ni urakenera nginya uria ukihana guo atura tugukora ku keshi gonanie keshi Dr. Kageshi akorwo ni Kiambu County na ndina gikeno muno ninge ni gukorwo ndi haha muthenya wa muthi niguo thank you asante sana aya na ru nitwakena muno gukorwo witu na wathi ungithire pizza imuri ukidakari nigugeithiria murata wakwa rafiki yangu yes aya ndagitari asante sana ni ati turerwa ati happy mouth is a happy mind na ngwiraga ati no gimo mwega mwiro na niguaga imukenu na no teguturerwo tumenyerere horo wa kanwa gaiturikane rucio ni World Oral Health Day na koguo ni wega oro nayo kimenyerere maundu maku ogima mwega wa mwiri ni kiranathimo ni ngwiraga ni witongo tangigurika ungiheo bili ogima mwega wa mwiri ndio hota kumiriha koguo ugacokageria ngai ngatho bye bye god bless